What is the motive? Muthireko, what's the motive? The motive, yes, it is just to preach compassion and love to the community. Amen. Tumonie kwendana, kuiguanagira tha, kunyitanagirira, and number 2, twina campaign ya aciari matige kuitha ciana iria ciina mawathe. Oh, ko kwina ciana ciina mawathe? Ni mari kirathi kiu gia ciana ciina mawathe. Oh my Lord. Oguo ciana iria ciina mawathe aciari matige gucitha. Yes. Sirutwo nigetha ithome tondu actually kuri na ciana iroho nginya na nyororo maguru muthoni. My God. Ate tondu mwana ni agire autism kana akigia cerebral palsy ate onda karehere family giconoko. Riu undu ucio niguo turaregana naguo. Aciari ni mareke ciana ciuke ithome na ithuĩ ta kanitha tukanyitagira cukuru iria ciina irathi cia ciana special. Wow. Yes. Kwina iheo ingi mwarikia kureta riu ciana icio ciina mawathe iheo ingi mutwarite mwina Joy Millers. Ni turete iratu twina uniforms ni kuri ciana ikoragwo indwaru aciari marehagira dawa araji. Riu ni tware fridge nigetha mwana gokana dawa rucini ikaigwo fridge andu a muciari akithia gitiga wira nigetha okeri. Ni tware fridge nigetha ciana icio ikaigirwo dawa fridge ni nginya riria mwana ucio arinuka ningi acokerio dawa yake. Andu a muciari kumaga muciari agatiga wira athie na mbere na kuruta wira. Oh, that's so good. That's so kind. Yes, tuna iheo nyingi, tuna mabuku, tuna mabuku ma guthoma, tuna iratu, tuna sanitary towels. Indo nyingi muno nigetha twana twa cukuru no tuirete tuthie na mbere na gugithoma. I love that. That is a very deep one. Yes. Baba Askofu ugocoka ode gutuongerera atia tondu ndikwenda tuthome mohoro na ngurenge ndirenda ututwarithie view. Undu urengenda kumera ni ati andu mathie na mbere na kunyitirira compassionate gospel. Yes. Na tuthie na mbere na kunyitirira mutu wa Raha Premium Kabagara uria wonete ari wega ati o bagiti yao yendio. Yes. Ni hari kindu maheaga gathomithia ciana cia ndigwa na gathomithia ciana cia single mothers aria meremetwo kwa ihinda riri. Wow. Na joke ngaririe companies mafkabuni ndimere come on board. Yes. Tuthie na mbere na kuhunjia compassionate gospel. Amen. Riu ni tukukigumicite na ni njui wakirikia riu urabanga ate riu tuke ha yaba uroko ndui mutu no wa uciarire ni ndauciarire by the way negiciara mwaki ndui no nginya yongithie mahatha we ugucuka hau. Yes. Uke mutu-ini waku gareba athi wao onoguo no twaigua na yothe ni ito by the way icio nĩ citũ na gũtirĩ tũngĩthinĩkania na andũ acio nĩ tũrutĩte wĩra mũnene na no tũkũruta ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ rĩu gathemba mwana na kubai mathi ũguo nawe mũthoni no nginya in the next 30 minutes ndĩrakwenda haha basa nĩ kũhũna arabu mũthoni ũgere harĩa supermarket. Yes my dear, kana ũgere kũrĩa kwa Junior wa Githurai.